Thutha wa ihinda rĩa gũikanĩria mĩario na njũkanĩrĩro gatagatĩ wa atongoria matiganĩte thĩinĩ wa kĩama kĩa Jubilee, rĩu mũnini wa mũtongoria wa bũrũri Ndagĩtarĩ William Ruto nĩaingĩrĩire ũndũ ũyũ na kũgeria kũhorohia ndũgamano ĩno, gũkũ akĩhinyĩrĩria Jubilee nĩĩhandĩte wega na gũtirĩ na njatukano ya mũthemba wothe. Hiyo ndio msimamo wa chama ya Jubilee. Wale wanaendesha porojo na fitina kwa magazeti wanapoteza muda wao. I want to tell them to watch this space. Jubilee is marching forward. Kwa ihinda kĩama kĩa Jubilee kĩrĩkanĩte kũgayũkana na mĩahũ ĩrĩa yũĩkaine ta tangatanga na ĩrĩa nyitaga mbaru William Ruto, ũndũ ũmwe na gĩkundi gĩa Kieleweke na kĩrĩa kĩnyitaga mbaru mũtongoria wa bũrũri Uhuru Kenyatta. We do not have time for petty, divisive, tribal, ethnic politics. Wale ambao wanaendesha porojo hii, wanajaza maneno kwa magazeti. Jubilee imegawanyika pande hii. Kuna kundi ya Jubilee ya huyu, kuna kundi ya Jubilee ya ile. Hiyo ni siasa duni, mambo samani, my friends. Mtu mwenye anasumbua sisi na hii fukufuku yake. Hii mtu hata hapo na kiti ya kina mama. Tunataka tuambie Maina Kamanda rudisha kiti ya kina mama ama uvae marinda ukue mama ndio waanze kusumbua sisi katika Jubilee. Someone we nominated sisi tukamleta katika bunge, yeye ndiye anatembea anasema sijui hii pesa imetoka wapi. Hapana, we want this party Jubilee to be a party of discipline and we must start disciplining our people. Njatukano ici ciothe ikĩrĩkana gũkorwo ciĩhĩrĩirio nĩ kũingĩra thirikari-inĩ kwa mũtongoria wa ODM Raila Odinga kũrũmĩrĩra ngirimiti yake na mũtongoria wa bũrũri Uhuru Kenyatta. Gũkũ makĩendekithia makinya ma kĩwatho gũtacũkio kũrĩ ambunge amwe thĩinĩ wa kĩama kĩa Jubilee. Kaunti-inĩ ya Nakuru gĩkundi kĩngĩ kĩa atongoria nĩmokĩrĩire mwandĩki mũnene wa Jubilee Rafael Tuju, makĩria thutha wake kuoneka akĩgeria gũikanĩria mĩario na mũnini wa President William Ruto kumana na gĩthurano kĩnini kĩa ũmbunge kĩa Wajir West. Uhuru Muigai Kenyatta na William Ruto hakuna mahali wako na tofauti, sote Jubilee ni moja. Nimekupea kiti, ukalie kiti. Usikuje ukaingia katikati ya president na deputy president. President wetu, he is the party leader. Deputy wetu ni Ruto. Wewe usiingie katikati. Kwamba leo tumefika Nakuru na watu wa Nakuru wamesema handshake ile wanatambua vizuri kabisa ni the original handshake ya 2013. Na wamesema iheshimiwe, iende kufanya kazi ili ibadilike maisha ya wananchi. Mwenini wake mũmbunge wa Gatundu South Moses Kuria na ũrĩa uma igongona-inĩ rĩrĩ nĩokĩrĩire magavana kuma gĩtarũ gĩa gatagatĩ wa bũrũri akiuga nĩo magondereire wĩra-inĩ wa ũndũ ũrĩa ũcũngĩrĩirie kwaga gwa tabarĩra cia ũthii wa na mbere gĩtarũ-inĩ gĩkĩ. Aya nĩ kĩmekĩte magavana ma maitũ gũkũ nĩ Nakuru ĩranyarĩrwo ya icio cia wĩra mũgũnda na arĩa magĩthondeka factory ya waru. Ngiribotera Kameme TV, njitagwo Mwaura wa Gunyama.